Kwanyu kwerwo atia? Gwitũ gũtirĩ na ũru. Kwĩ mbura? Mbura gũtinaura ũguo, Nairobi nĩkuo kũraurire. Okay. Ĩ kwanyu? Ona ithuĩ gwitũ no heho. No tukĩrĩ na nguo cia gwĩkĩra. Ici nĩcio mũrekĩra kũu kana rĩu nginya gũtiramenya nĩ atĩa? Nĩcio tũrekĩra kũu kwa ihinda rĩrĩ. Nĩguo gũtariĩ. Ĩni. Nĩ gũkorwo gĩtũhe ũhoro ũyũ tondũ tũrĩ andũ atukanĩre o hanini. Aya, ndũnjĩre ndĩ smart. My God. Wewe. We smart. I'm gorgeous. Foodire. No. Ngeke. It is a committee. Ni committee? Ini. Yajirie kwa kore no. 69 1969 64 out there. 65 66 there. Ngoja yajirie kwa. Yes. No. 67. Nikuo. No rĩu tũrokire kũme-implement 68 tona wĩyathi. Nĩguo. Ĩgwe ũtũra wĩyathi. Nĩrugũrĩtio nĩhingũrĩtwo. Yarugũrĩrio gũkũ. Yarugũrĩrio gũkũ? Akuga no ngĩtũmĩte ndungata hingũre officially tũmĩhoere. Nĩguo. Yes. Kabisa. Ũhana funny. Hana funny? Niĩ kana we? What is funny? Oyo mũndũ cio ũngĩ nĩ 90k kamso nĩ wakĩona okĩte haha nĩ harĩa tugaga literally a full house, yani nĩwe angana nyũmba yake yothe gwĩtĩkaga nĩwe tũgũkorwo nake agĩtũhũra mũgithi live nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rwa 90k kamso wendete. Haha nĩ ũndũ waku kĩũmbe ciũria ciothe nĩ njũĩ mwĩna nyingĩ mũno makĩria. Ingĩra harĩa mwena wa Facebook page itũ ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere gũkũ mũno makĩria, na tũgũgũtarĩirie ndĩna ciringi 300 ngũkĩenda gũgũtuga nacio. We mwĩrori wa Kameme TV ũrathi na mbere na kũgeria kũrĩa mwena wa 570 we wakĩra kiugo jaza na ũgekĩra ciringi ciaku 99 ũkageria rĩmwe merĩ matatũ ihinda nĩ ikinyu nĩgetha ngorwo ndĩgĩtuga mũhotani witũ na 300,000 shillings. Na tũgũnda kũmenyithia mĩeke yaku nĩ mĩingĩ mũno ũngĩongerera onawe ũkorwo ũgĩkĩhotanĩra mbeca icio. No mbere ndaya ngũmenyithia atĩ Ministry of Lands and Physical Planning nĩ maraheana title deeds na lease kũrĩ andũ a Embakasi Ranching Company kuma Jumatatu nĩ tarĩki 30 wa Mei nginyagia gatano tarĩki 10 June mwaka ũyũ wa 2022 kuma thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 9 ofici-inĩ cia Embakasi Ranching Company Rwai. Kũu nĩkuo title deed na lease iraheanio na wakĩũrio o mũndũ oke na document ciake cia kuonania niwe mwene mũgũnda ũcio, na mũgakĩririkanio atĩ ũngĩrehe document kana maratathi ma Google nĩ ũkuoerwo ikinya rĩa kĩwatho, nĩ ũgũtacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Koguo ndũkagerie kũrehe documents citarĩ ciaku na itarĩ citakinyanĩire na mawatho. Nayo buroti ĩngĩkorwo na cira ndĩkwamba kũheo title nginyanagia rĩrĩa cira ũcio ũgagĩtuo. Koguo ngĩkorwo kĩrĩ kũrĩa mwena wa Embakasi wĩkinye Embakasi Ranching Company nĩkuo title gakorwo ikĩheanĩrwo nĩ lease na title deed. Tũgũnda kũmenyithia kuma Jumatatu tarĩki nĩ 30 nginyagia gatano 10th of June kuma rũcinĩ thaa 3 nginya thaa 9 ofici-inĩ cia Embakasi Ranching Company. Tarĩki nĩ kuma 30th of May nĩ Monday ĩno yũkĩte nginyagia Friday 10th of June mathaa kuma thaa 3 nginya thaa 9 cia hwaĩ-inĩ ofici-inĩ cia Embakasi Ranching Company. Ũhetwo mĩeke kana mũkahinda kau nĩgetha ũthiĩ mũheo title deed na lease yaku gakĩririkanio ũkue maratathi maku mothe, na angĩkorwo mũgũnda wĩna cira ndũgũkĩheo title na ndũkarehe maratathi matarĩ makinyanĩru tondũ nĩ ũgũkorwo ũgĩkinyũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Officially rĩu hands together for the one and only 90k Kamso. Yes, twende kabisa. Kai Gurua Aliki
you, baby. Oh yes, I love you, baby. Oh yes. Tigane ngoro yakwa ina kirema ningietikira tucokano. Tigane ngoro yakwa ina kirema ningietikira tucokano. Mondore andari mateaga nange kairi ngara gotigira. Andira ikaragani enjetaire kandio ikizorikani. I love you, baby. Oh yes, I love you, baby. Oh yes. Tigane ngoro yakwa ina kirema ningietikira tucokano. Tigane ngoro yakwa ina kirema ningietikira tucokano. Mondore andari mateaga nake kairi ngara gotigira. Ndira ikaragani enjetereire kandio ikizorikania. I love you, baby. Oh yes, I love you, baby. Oh yes. Tigane ngoro yakwa ina kirema ningietikira tucokano. Tigane ngoro yakwa ina kirema ningietikira tucokano. Botige no zizi. Botige. Ndaigua ngiaririo. Ndirero atiriri. Ndirero the Kiria. The New I was in the US of Africa, the South Africa. So by virtue of nature, I think the commodity is becoming now the retreat, because it has stopped. We can now circumference the nature. Rua sorry muno muiretu akangamie ikoende tinjo okena ndiokire yerirone warakalire muno ithondeka mulenyo ngini ngoka igageria muno ona ndigatira. Oi nengoka hingie kerekanero nengoka hingie Gai itanjera korone yonge kiriatea mutumia igete nyumba na gite angekerero kavyo ndiko imenja. Oi nangero ndoimago undiga soka nangero ndoimago undiga soka. Itaende tiengeo one ndigatira watumia ngamu enienda thinyire umandeiro nesusu kamugeithie. Oi na muthenya ucio sapangare gwakue na muthenya ucio sapangare gwaku Ngai Rua ine sori muno muiretu akangamie igua ndakomire muthenya ucio ona tawa gwaku njetereire ui no nguka ongari ya ruru mokaruthiriria na matumbe warugite maingĩ. Ui na nyumba yotheo ui na nyumba yotheo Rua Ngai
ngatira mutumia ngamuhenia ndathie Nyeri rumaneirwo ni cucu ngamugeithie ina muthenya ucio sapanga ria gwaku ina muthenya ucio sapanga ria gwaku ruo waithiro ri muthaka gatagateini ka andu nokerwo tumitugo twaku titwega waithiro ri muthaka gatagateini ka andu nokerwo tumitugo twaku titwega ndageria gwitiriria na ndingionera mahitia na ndingimona ni undu wawe ni undu wawe wendo murata ni undu wawe wendo murata Ngai ruo Enjoy kuria ngikona na metagwo tubuthia aria moranagia tugitigana atia Enjoy kuria ngikona na metagwo tubuthia aria moranagia tugitigana atia ni undu wa wendo wendo murata ni undu wa wĩirũ wao murata shabuka ruo ndarĩirwo nĩ cia ũngĩrekererio thiĩ ngĩoya twĩ Nairobi nĩ garũraga andũ ũrarĩ mwarimũ agatuĩka mũrutwo ũrarĩ mũrutwo agatuĩka mũici ũrarĩ mwarimũ agatuĩka mũrutwo ũrarĩ mũrutwo agatuĩka mũici nĩngenaga mũno ndona mbica yaku ĩndirikanagia rĩrĩa warĩ wakwa ĩndirikanagia rĩrĩa twakenaga gĩtiga wacokire ũkĩndeithia mbaũ ũgĩndeithia mbaũ Ngai no ti mbaũ ici yuha ũmenyithie mũcimamo waku agagũka njuge kĩorire nĩ kĩorire ingĩaga mathonga ngimena marenge ingĩaga marenge ngimena mathũngũ ingĩaga marenge ngimena mathonga ingĩaga mathonga ngimena marũtũ nĩngenaga mũno ndona mbica yaku ĩndirikanagia rĩrĩa warĩ wakwa ĩndirikanagia rĩrĩa twakenaga tiga wacokire ũkĩndeithia mbaũ ĩndirikanagia rĩrĩa wakenaga tiga wacokire ũkĩndeithia mbaũ Ngai ruo ndiretire mũcemanio na ndĩrakinya tene ndĩrenda kũmenya gĩtũmi tuagwatakana ndĩrenda kũmenya gĩtũmi tũkuane wana ndigithanĩtio ngathigithwo ngahana ũtakana ndigithanĩtio ngathigithwo ngahana ũtakana ndikwĩta no niĩ ndaiga kaba kĩmama nĩ kaba kĩmama maica maya matũ ndĩkuona ta malema karĩa gakagĩkando na icendirio nakĩ nĩkĩo ndoiga nĩ kaba kĩo baba kĩmama nĩ kaba kĩo nĩ kaba kĩmama ruo ngoma mibũrũ ndĩretire mũcemanio na ndĩrakinya tene ndĩrenda kũmenya gĩtũmi tuagwatakana ndĩrenda kũmenya gĩtũmi tũkuane wana ndigithanĩtio ngathigithwo ngahana ũtakana ndigithanĩtio ngathigithwo ngahana ũtakana ndikwĩta no niĩ ndaiga kaba kĩmama nĩ kaba kĩmama maica maya matũ ndĩkuona ta malema karĩa na kagĩkando na icendirio nakĩ nĩkĩo ndoiga nĩ kaba kĩo baba kĩmama nĩ kaba kĩo baba kĩmama
Moirore Hũthĩra kĩga gĩaku wega kwaga ũguo nĩ ũkũrũma mbamba kwaga ũguo nĩ ũkũrũma mbamba Moirore witũ mwana wa maitũ urokera ngũtare gĩtũmi mwana mũgĩ nĩ mwĩre rĩu no nginya ngũyoro waga kũmenyerera kĩga kĩu gĩa kuma no kaburi Moirore Moirore hũthĩra kĩga gĩaku wega kwaga ũguo nĩ ũkũrũma mbamba kwaga ũguo nĩ ũkũrũma mbamba Ruo Bibi Moirore witũ mwana wa maitũ andũ othe magĩbangwo raini arĩa othe manakuona kĩga raini ĩngĩkinya kinya Naivasha urũkĩra mwana wa maitũ Moirore Moirore hũthĩra kĩga gĩaku wega kwaga ũguo nĩ ũkũrũma mbamba kwaga ũguo nĩ ũkũrũma mbamba Makia ngũgeithĩtio gakira nĩ ndarigwo toko kaithĩkaga nore